ni na kule mwana wake KQ ni koleto na kana koleto na mateta mai koleto makire ku ati kule mwana wake kwa KQ ukiri na uta ukiri kule ura gituika ati hoge nyingire cirakoro cigikirora mwena wa kuria mwena wa airport ngukoro ati matirakoro magikirora maundu maingi maria mufite gukoro makirora na kinyi muno makire munya waira mutoguri wa foreigner akoriro agikoro agithigo gonaine rira akoriro gikiona maafitha rukiri na magana matandatu marakoriro magigraduate na kuria akoriro akiri umwe wa ageni aria maragetetwo akori marakina Dr. Fred Matiang'i ino interior cabinet secretary kana minister wa witiri wa thini uku bururi-ini marakire kule mwena wa National Police College ikoragwo kuria mwena wa Embakasi uku muciĩ munene wa Nairobi. State councils on the spot escort shoots down Kinoti appeal ani bururi-ini wite na mbere gukeheana mawoni mago makigie thamati ya gukorwo mundu gwitwo Director of Criminal Investigations DCI kore DCI mundu gwitwo George Kinoti ukorwo agikio ngono akore maikoretwo magikiuga ati hihi makoto kana furu ikoretwo ikiuga au ikorora maundu maria amakiri ho na option iria makiri nacio ngetha gukorwo magitigirira ati ani makoro Kinoti ndarakorwo ikigira thini wa njira no igoti rirakorirwo rikirega na itwa riri na mukoragwo agituika ati akuria mwena kana igoti rirakorwo ikigwithia appeal yarekete ni ndarakorwo agikio ngono. Yes, maundu makigia atumia ko hamwe kimwire na gukorwo makihera mahinda maritu makikirite ni makiariririo karatathi-ini 12 ka gatheti ya The Daily Nation akuria ndarakiona atumia kumakuria mwena wa Lamu niyo ehere muno makiria na nitwe no ikiri gatheti ya The Daily Nation karatathi ga 10 na KRA loses 5 billion lawsuit against Coca-Cola in Supreme Court. Ruhoge rwa KRA rurakoretwo rugitwara kabuni ya Coca-Cola kura kumwena wa Supreme Court ashiri ni uria marakiri naguo na gorakorwo gituika ati ashira uyu no akorwo giteanirio na KRA marakorwo magikirwo ciringi bilioni 5 gakiona guku gakiona guku kirina a new variant ya COVID-19 iragetwo Omicron variant na iria Kenya magithite na mbere na kurega guthecwo njanjo kretuni-ini ka muthenya wa umuthi gorakorwo gitariria nditu ino na kinyina ni gukorwo gikimona hau grafu-ini gatandatu ka gatheti ya The Daily Nation. Kithi na mbere ngoro gikirora maundu na mohoro makigie kuria mwena wa counties kuria mwena wa Nakuru Kiroche Boys against Senate bid rules mundu wito kana kuria mwena-ini wa Kiroche mundu wito Tabitha Karanja yarakorirwo akiheo kana kihotiki ni kuria nyumba-ini ya Senate zishikiri atathini ga 11 ka gatheti ya The Standard. Stop ignoring us, disabled plead. Nekore mwana wa Isiolo remaikara kwa nama wa thegura nigure remaikara makiuria thirikari itige gukoro ikimaikia jana gukoro ikimeshiria muno orona makiria Ngati yo gudekiriria na gatheti ya The Daily Nation turakina kiriyo ndarakoge tigire na themo kiyo gima wa mwiri maundu makirie ugima mwega wa mwiri ugima wa meshiria makiriririo na kinyika rathathi-ini kana gatheti nino ya The Daily Nation mundo makirie biashara na makiri oho ngoro icirira gatheti ino na mundo Francis Kimani kurayuka agutariria makiria makirie biashara ile tukiri nacio arushinirega wa muthenya wa umuthi. Court to determine if Mwendwa will answer to corruption charges. Mrugeto Nick Mwendwa gukorwo agitwaritwo igoti ni agora twikate igoti kuri munda wa Milimani ikorwo igitwitwo kana Nick Mwendwa ne ikorwo agitagirwo aritango cia gukorwo akihugirite pesa cia kuige. Yes, githina mbere gatheti-ini no aranyigire gatheti-ini ya The Standard ga Kidnappers Paradise ne gora gitwikate magikinyitwo migwate muno orona makiria guku bururi-ini na magakorwo magikiagwo acio ni rutitwe yegirirwo na kingatari-ini gaka kana karatathi-ini gaka kana gatheti-ini ya The Standard rucinirwo rwa muthenya wa umuthi gakiona gaturatathi twa mbere tugikiariririe maundu makirie kuria nyumba imwe ya mohoro ya bũrũri-ini ukorwo icira hau kimenye ni maundu mariku irakorwo ikiria family 6 closure over registries mysterious death in 1970 family imwe kurithite na mbere kuroigetha kihoto kia umwe wa
wao ule wakorirwo gikuwa mwaka-ini wa 1917 thutha wa gukorwo akwirite mathaa 24 thutha wa gukorwo gikiuria maundu makigie mundu gwitwo Tom Mboya makorwo magikiariririo cararuku thiini thirikari na kuria agikoretwo akiri na agikorirwo gikiuragwo mathaa 48 na gugituika family no miaka mingi muno makiria thutha ucio makiria ma 50 no iragithie na mbere na gwitia kihoto kia umwe wao. Uhuru Rivers is second last state of address nation like ratio turagetera gukorwo tugikiona mutongoria wa bũrũri muthenya wa umuthi gukorwo agikiaria maundu makigie the state of state address akara gukorwo akiariria bũrũri tugeterera ciehanda thenya tukimenya gukorwo ikiuga ati cannot must go to jail over Wanjigi guns court rules ni goti la bũrũri gitwera cikoretwo ndaikwera gatheti-ini ya the Daily Nation uria igoti la bũrũri gitwa na gukuga ati kinoti no nginya akorwo agithie kĩoho-inĩ kĩrĩa arakoretwo agikiheo akiamĩarie na thĩinĩ wa njera ya Kamiti. Maundu makigia andu kunyitwo migwate makiaririo gatuge 19 na guragituika ati agukiri na kuria gukiri andu marakorwo makinyitwo migwate muno na guragituika ati hihi andu marakorwo makiuria hihi andu aitu andu magutwo brothers citu aria maitu itu makorirwo magigitwarwo ku makiuria thirikari ikorwo ikirona maundu maya na yakinyi muno makiria hau gatheti-ini kwa 13 gacoka ikiarĩrĩria andu aria makoretwo magigi magitwari makinyititwo migwate matikire makionekana nginya muthenya wa umuthi mundu makigie ni kumwenda na makiarirwo gatheti-ini ga 14 ka gatheti ya The Standard. Sisters defy culture to inherit a father's land. Ni alietu gukorwo magithie mugaru wa mitugo ya unduire wa Gikalenjin kuria muiritu atabati gukorwo agikioya mugunda wa ithe no kuria aya makoretwo magikioya mugunda wa ithe na gwitikira gukioya igai riri ria ithe. Uhuru has any cash out there, he should bring it back. Mutunga ndugu former CJ huko bũrũri-inĩ ngoro aive shida na mutongoria wa bũrũri kurera kero ikiaria maundu makigie besha na uhami wa besha huko bũrũri-inĩ ya kero ikiaria gitono gatheti-ini ga 16 ga huko bũrũri-inĩ. Moi puts a graft laws on notice as bid gets boost. Ni seneta wa kuria mwana wa Baringo akoraya kurirwa ikiuga ati ni guthi na mbere na kunyitana na aratake akuria mwana wa Kenya Alliance awetereire gariura magisiasa huko bũrũri-inĩ. Yes, givo dekiririe na gatheti ino ya The Standard rushirega aromunya wa umuthi maundu makigie biashara ikiona ni makiarĩrĩirio muno makiria gikorwo gikimahutia thieti uguo dekiririe ndigikiona kiri urudaka ugigitikana wetikira guthi gunyarikira kuri mwana wa Facebook page gweko TV gweko television na kuria mwana wa page yakwa ni kama wa Mwangi korwo like how no follow page yakwa ya kama wa Mwangi ekoro gikena muno makiria ni undu tumaige cokereria toke na mugeni wakwa Deacon Gicini aziko tukireria na kimaundu makigie uredi wa ciana uria ciana citu gocirora ni undu mitugo ya ciana citu nithite na mbere na kuvuka muno ndugati haya gicokereria ni guthoma ndũmĩrĩri ciaku thina mbere kunyandikira nikitwaraniria. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill kwa Hayabuke on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1 plus your favorites Bollywood and Novella E+ and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a Hayabuke. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya. Nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas. Uri urathaka maita maige noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300. Thaka umuthi wihotanire. Ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maige noguo mieke ya kwihotanira imiige. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill kwa Hayabuke on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1 plus your favorites Bollywood and Novella E+ and Kupatana on Rainbow TV.
Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722-364-875, 0722-364-875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes.
There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. He Krisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1. Plus your favorites Bollywood and Novella E+ and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya. Nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas. Ori urathaka maita maige noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300. Thaka umuthi wihotanire. Ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gikuyu TV. Ririkana ori urathaka maita maige noguo mieke ya kwihotanira imiige. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya Kiambu town. Gikuyu TV ehiuhite tathathi wa munyuko. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Kuma Gitari Marigo igirira mukuru kwa Rufeni, shomokera mukuru kwa Jega, Maroiga. Gikuyu TV imeweza.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Good morning, everybody. Welcome to Shokeria mitambo-ini rucini rwega rwa muthenya wa umuthi na ngurire rugathi haraya nyamu nikoro kikigira na rumeriri ciaku turakorwo tugikigira n'umugeni wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi kama DK wa Kiambaga akijira pamoja sana Maina Wanyiri na akijira kile mitambo-ini mole yule Mjipman akijira nake hamwe muno Beth Chege akasharage akijira watching kiganjo thika Jikiro gitio go judufu gato game safi nakijira show iko top watching Westlands taxi drivers business community ajabine stima sako na ajabine boda riders amakigeithike muno makiria Caroline Jerry kakijira watching from Kiriaini Peter Kimani na akijira moja 3 Baraka Estate atoi hamwe sana Charles Liliwasha mata akijira pamoja mitamboni Elijah Kimani wakadara akijira watching from Kandara nyambe kukinya domeriri hau wakigira na mugeni wako. Good morning. Morning to you. Kohana atia Kwa gafiu kuma kwerekana ndimo gafiu. Yes Adina thayo wa Ngai niguo yo shoka lego bitu gaba muno ndamakiria mothe kiheo kia mbura niguo arakurambite gukara kiheo gataramenyeka kuria kahana no Ngai bitu ni akiritha nyingi niguo. Thank you nigucokeria Ngai ngatho ni ndu ihinda ringi kama ugukorwo twi hamwe niguo ikorwo tikigwe kundu wa kawaida niguo tondu gutigana no gwacoka kuonana ringi ni tha cia Ngai niguo ndagicokeria Ngai ngatho muno. Yes Karibu sana. wow na nokorwo kimaira marito maku no kimere kuria umite. Thank you muno. Yes. Mwiroreri wa Gikuyu TV maritwa makwa njitagwo Reverend Esfoni Gicini wa mundu witagwo Kuhinya uciarirwo kuria Kigumo itura rietagwo Nguku ni aciari mere wa Muina Peter Kuhinya gacoka ngagiuka Nairobi ni undu wa miethere ndungataga na kanitha wa IPCA handu wa ruma rugura muthika munene His Grace Archbishop Frederick wa Ng'ombe kuria Dagoretti Parish kanitha witagwo Setret Kawangware within wa Dagoretti ruguru wa pastor in church Benjamin Deritu na niwe PA tu Archbishop na ngoragwo ndi thiini wa ruguru wa chairman munene witagwo mwarimu Mr. Moiro ni twene maraturorera na kanitha wa Kawangware handu wa ruma. Wow na ndaki ukire wa kuria Kigumo gwito na nini metie kuria Kigumo gwito ni kuria mwena wa Kigumo ya kuria Kagari na kukinyonda na gikunyite ugeni muno mitambo-ini rucina muthenya mwe ndira tukwa tukikiria maundu makigie ureri wa ciana na maundu makigie gukorwo ciana cikiri na mitugo miega na makiria na tukwa tukikiambia hihi ni hatwatereire ikinya hari ureri-ini wa ciana tondu uraikora ciana ya kuri gicokereria kuma midterm ciana ni cia cina mathukuru muno na ndikiri ni hatwakorwo tukikiria nyoka tondu hindi itu gwakorwo kwi mwaki ndungakorirwo ukiri na mitugo teyo ni hato tobitobiria ati ni hato kurirwo tukiregenyuka ni hato tukiambiriria ndereti turushirwa umuthi. Thank you muthikiriria wakwa wa Gikuyu TV na mwiroreri na nikwenda kumucokeria ngatho na nikwenda gucokeria ngatho muno Kamau wa Mwangi ni undu wa ndereti ino ya muthenya wa umuthi ona hakorwo ndiri professional theory mundu wothe ni akoragwo na ugi wake niguo na for sure tungirora wega uria kurathi gutithiete uria kwagirwo gukorwo gugithi niguo na tungirora uria rwa ciana citu ri thukuru na hindi ria ciagomagwo Mr. Kamau tene ni ngikura niguo ciana ti thukuru cia cinaga ni kuma kumburuka cia murukaga na ni twatikaga ihinda inene muno niguo so that ni kuonania ati ihinda riri kwi handu maundu mangite makonya na nikwenda gucokeria Ngai ngatho muno tondu Ngai ni ari undu wake na ni ari gitumi giake na tungirora uria kurathi kwa ihinda riri ni kwenda kwariria muciari muthenya wa umuthi tondu ni ndarora wega ri kama uri mwana akuraga na itugi ithatu iria citumaga mwana akure na akinyanire one gitugi kia mbere ni muciari muciari uria umuciarite niwe mamu wao na niwe baba wao gitugi gia keri ni mutungatiri tondu wana mwana aciarwo ri atwaragwo kanitha-ini gitugi gia gatatu ni mwarimu
so woni wakwa rushini rwa umuthiri no nginya hangikorwo ituge ici ithatu ri he gituge kiamwo kimwe giacio gitaikarite wega na kamwe undu mwe kwenda gukwira na ingiariria muroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ona riko nigetha rihe nigetha hamunya gwihagirwo riko ibataraga mahiga matatu niguo ona aria turatumira ngazi ni ukora he tunyamu turutetwo uguo nigetha tuhote kunyita thaburi mwana nigetha ahote gukura wega niguo na mitugera yagirire na migirire kimwega arabatara ako anyititwo ni mahiga matatu niguo ihiga rĩrĩa mbere nĩ mũciari wake akorwo amunyitĩte wega niguo mũciari nake rĩ acoke amunyitithie kanitha tondũ mwana rĩ ona igakenge rĩ atwaragwo kanitha-inĩ so kanitha ũkaga mbere ya cukuru na ikinya rĩa gatatũ amũtware cukuru mwana ũcio rĩ angĩhota kũnyitwo nĩ indo ici ithatũ rĩ na o mũndũ athake part ĩrĩa yake rĩ ndirona gĩtũmi kĩngĩtũma tũkorwo macukuru makĩhĩa niguo na tuko tukigira maundu makigi macukuru tikago tukigira macukuru-ini muno baturi modeli makigathiti yagira ndakoro githoma rucini ri marakituma gikiuri makiuga ati aciarire ni makoretwo magikehera micini muno na magakeherera ciana mwana atigirwo house manager abari tukitaga maid na rugenge nio makoretwo magitigirwo ciana na hihi ugwati uria weho korwo tugitigera ciana citu maid aitu muthini wa manyumba maitu ri hiyo ugwati ucio ni uriku kama ule kanyambe gwiri ugu orona gukirwo niguo kuri gwiciria kindu kiria twekire ri aciari ni twehereire wira witu muno ugetha house help niguo wetha house help ri nyumba umire thaa 11 uri coka thaa 4 cia utuku niguo ona sometimes ugakora muciari ni anina wiki ngima atari kuona mwana niguo na nginya Sunday angihota kuona mwana ri ndari na time yake tondu ena time yarata so mwana uyu akaga mataro ma mbere na nikwenda gukurikania kamukire gutumaga uigwe ndakwira mahiga matatu ri ihiga ni important thiini wa muturire wa mwana ni muciari wake kuko hindi ria twanyita mwana witu twamunengere house girl kana housemaid one ni twate ikinya inene muno tiuru gukorwo nao reke makome thiini wa nyumba citu matuike ateithia aitu no nginya tutuike very close na ciana citu tondu inde twehera very close we ciana citu maundu maria house girl kana housemaid angikorwo akiaria na mwana ti maundu maria muciari angiaria na mwana wake so hindi ria twarikia kwehera responsibility citu hari mwana ri mwana ucio akuraga mwana ungi ikale twanyitana na nitui murore ni muthenya wa muthe na ikwenda tunyitanira wega piu mwana ucio akuraga mwana ungi ti mwana uria ureciria tondu wira wa muciari ri ni guikara na mwana gutara mwana na kuruta mwana tondu mwana kana kinya cukuru ri ndakire moko-ini ma muciari mwana kana thikanitha-ini moko-ini ma muciari tondu kanitha ri uthia mathaa mana ugacoka mucii cukuru uthia mathaa mahinda manini ugacoka mucii so muciari hindi ria eheria responsibility ciake hari mwana wake mwana ucio ndangikura kindu kiria endaga so kiria gitumite gukorwo kuhana uguo ri ni ciugo icio wauga na nitubataire turore wega muno tondu ningi ri twehokeire ciana citu tukoga ati ni mwana ucio ni athie thukuru niguo tukarekereria mwarimu responsibility ciothe o riria uyu wira wa mwarimu ri ni gutureni mwana uyu ni kumwikira tondu mwana akoragwo ahana ni kataka memory card itari kindu na mumiandikire theru memory card uthiaga ukimikiraga so kindu kiria mwana wambiriria kumwikira kiu nikio gituraga thiini wake kukwendera muciari waga kwandika mwana waga gwikira memory yaku maundu ma muturire he mwana waku ri taririkana atiriri he mundu ungi uguo ukwandika ithenya-ini riku ukwandika ithenya-ini riku na ndio makora mwana waku ukore mwana waku uria ahana ri ti uria weciragia ti uria ungiendire ona ugage aca mwana ndatarukitie mbari citu thina tigutukia mbari cianyu mwana ucio ni waku ni wociarite thina ni uria wekirire memory yo hindi ria kuraga niguo wow la tukithina mbere go kiuria akirika gikoragwo gikiuri mwana akoragwo wa muciari ni wa mwarimu kana wa mutia ndigora gukura atiriri kiuria guri kia muno kama ugucio no umuthi reke tumbe tunyitanira haha wega piu mwana ri no wa muciari urio muciarite niguo no mwana wa muciari ri angiga muhunjia haraihu mwana ucio he kindu atekugia to mwana ucio wa muhunjia ri ni kumukuria spiritually ni kumuruta maundu ma kiroho na discipline iria bataire guikara
nake mwarimu ri ni kumuhe ugi no menyo no taruku wa maundu maria mekuo na maria magoka nake muciari ri ni kumuhe ugi wa muciarire kumurutora batari gwikara na andu uria ni he muhunjia gwikara na muhunjia uria ni he mwarimu gwikara hari mwarimu na nikio na bo today ri kama witu ri cukuru ni irahia tondu cukuru itanahia ri ciana ciambia kuhia tene no anyita ndigwiciria atirire twathomaga ri ni hinya muno ndio ka mundu nehota gwiciria kuria kuruta beturu ndi njui he murata wakwa muno utwiruragira muno wetagwo Paulo Hagundradie no arute horo ndi mwire atiriri ithu handu haria twathiaga kundu kuraihu muno ri tugikona beturu ri ni beturu ndamendire njui gwikira kiratu so maidi ciako cia kuruta beturu kucine thukuru ringionekire namba 2 discipline yari iguru muno ni ungiararire utarite muciari akwira irio na ici no ndu ametugo wekire ndugwikatia ndukuria kiuria giako ni atirire kama muthenya wa umuthi ni twendete ciana citu and is good ni muciari uri ku umuthi angira mwana ndunguruma irio tondu uhitirie wira witu ri ni kunyita ciana ni wega wende mwana waku no wambe uririkani atiriri mwana waku kindu kiria arabatara discipline arabatara kurutwo gwikara na andu arabatara kurutwo mitugo miega na position yaku uthake uria yagirire mwana uyu wekera nake wa murutari tigirira mwana waku ni athie kanitha-ini nigetha akore mundu ungi difference amwire ningiri kuri maundu ma kiroho mahana nigetha nake muhunjia arute wira wake mwana ningi akinya miaka ya cukuru ri tiga kumuiga mucii tondu umwendire mutwarire mwarimu tiga kuthii kuhe mwarimu conditions ati mwana wakwa kwenda athomithio umuthi urakora atiriri muciari ni nyendete mwana wakwa but mwana wakwa wona okari nauga ni ahutirio ni mwarimu nditirarĩrĩria arimũ Kamau no nĩ kwaria ndĩraria ũhoro wa discipline mwana ũyũ akaera mũciari atiriri mwarimu nĩ andandĩkire handũ ha mũciari kwamba gwĩciria kerĩ atiriri mwana atandĩkĩirwo kĩ nĩ ũkuona mũciari agũrũkĩte mũno atengerete cukuru agakora mwarimu atĩ nĩ ũhũrire mwana wakwa no na ndamba kũmenya atiriri foundation ya mbara rĩ yuma kĩ nĩ twanyitana Kamau foundation ya mbara yuma kĩ nigetha mwana ahote kurungarira hindi watengera wana sorry no wambĩrĩria gwakia kamwaki thĩinĩ wa mwana ũcio waku ona korwo no ũthiĩ kũhoria mbara rĩ tiga kwĩra mwana ndathiĩ kũhoria gera njĩra ya gũthiĩ thiĩ ũhorie na ndakamenya nĩ wĩkire atĩa nĩ ũhoririe nigetha kĩrĩa arambĩte gũkania kĩhũrwo rĩ ona korwo nĩ ahũrirwo kĩigua ruo makĩria rĩ nĩ atiga na nĩ gwĩtigĩra no hĩndĩ ĩrĩa watengera na wambũrũrũka rĩ ucio mwana mwĩra beturu ya mbere wagũra wekĩra mwana mũtwe tondu nĩ amenya atiriri mũciari na ũhorete gũkĩra mwarimu hĩndĩ ĩrĩa mwana okĩra kĩroko Kamau rĩ ega mũciari wake ndigũthiĩ kanitha rĩ mwana maguta matawa mangĩ wagũra wekĩra mũtwe tondu kũrĩa angĩthire arutwo maũndũ ma spiritual rĩ nĩaga gũthiĩ tondu nĩ ũmwendete he maũndũ tũngiuga atĩ nĩ twendete ciana tũkorwo nĩ gũthũkia tũrathũkia ciana ona korwo nĩ wendete mwana rĩu ndĩna twana twakwa na twĩ cukuru no nĩ bataraga kũmenya atiriri mwana ũyũ rĩ arathoma atĩa ũngĩkona mũciari ũĩ anengere mwana mabuku athiĩ thukuru ũhoro nĩ wathira kĩu ũrathondeka tikĩo tondu ũbataire kwamba kuonia mwana importance ya kĩndũ kĩu wamwĩrĩra ndũngĩhota kwĩra mwana athiĩ cukuru na ũmĩrĩhe na wĩke maũndũ marĩa mangĩ ũcoke ũkinyie hau nĩ ũbataire kũgĩa time nake wona okarĩ ũkenda kũmenya atiriri mwana ũyũ cukuru ndakwĩra atiriri nĩgũkorwo ithuĩ tũthotorete twĩ cukuru na maica maitũ Kamau rĩ ndigwĩciria marĩ mega biũ nĩ tondũ nginya twathiaga magũrũ matheri na kũrĩa twahĩtũkaga nĩ kũndũ kwĩna ime na nĩ wakoraga atiriri mahinda marĩa wathiĩ cukuru tondũ mwarimũ ndendete mũno wetagwo Mr. Maina nĩ njwĩra ũkorwo nĩ aranjona kana thingĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo gĩthima athomithagia mathabu mwarimũ ũcio rĩ arĩ mũkari mũno tũngĩiguire nĩ ihinda rĩake rĩ thinacara nĩ tuokĩra wathiaga ũkahũrwo makinya ũkinyangĩte ime no ũmũthĩ nĩ nyonaga atiriri kĩndũ kĩrĩa mwarimũ Maina anjĩraga rĩ nĩ kĩ thiũga nĩ wanyita hĩndĩ ĩyo nĩ wonaga nĩ ũru mũno ũrekwo no nĩ kĩ ngwĩre mũri wa mũtĩ nĩ mũrũrũ mũno no maciaro mecama tiga kwageria mũri ũthũkie maciaro na hau nĩ gwaciari itũ tũhĩtĩirie tũragĩrĩtie mĩri tũgathũkia maciaro
turabatara tutebure atiriri mwana waku akoroka haha oka taina homework make sure mwana ucio nieka homework na to homework create time na mwana waku mutarerie bata wa guthoma ni atiga guthoma tari arathomera acha give him importance yake ya guthoma baishire ugotigwa ciringi mareka ndari ha cukuru nyumba ni ukagatha icho nyuma ga 11 hindi ciothe ndebise mwana ucio hindi ile e cukuru ri arionaga tari njera na tondu miakire wagithwo guthima na wani ndo guthima ri do you expect mwana ucio ruga mega githomo-ini ara mwarimu narionaga trainer wake arionaga ritho yake kuko ni gukona ndangigua haya kuthie vetro-ini agore maguta na oke macine cukuru no mungihota guikaria mwana thi ani kwenda kwariria ciari na sana aria ndiragitungata kuria kanitha wakwa Gware Satellite ngai amurathime na mwike wega muthenya wa umuthi hena muciari wothe yai make sure ni wagĩa na responsibility ya mwana waku njĩra andũ atĩrĩrĩ na ti ũru Mr. Kamau hĩndĩ ĩrĩa waremwo nĩ kwereria mwana waku rĩ kĩu waremwo nĩ kũmũruta rĩ tareke nyambe ngwĩre nĩ ũkũigua hinya kũmwĩra no ndũkaigua hinya kũrĩra nĩ ũkoragwo nĩ gũcreate time ya ndagĩka 30 warerie mwana importance ya gũkorwo arĩ cukuru importance ya gũikara na society importance ya kuhe andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie gĩtĩo reke ngwĩre wee wĩ mũciari ndũkerica kwamũkĩra maciaro mangĩ ũrahanda tondũ waremwo nĩ gũcreate time rĩ ndũkaremwo nĩ gũcreate time ya gũthiĩ gwaka cukuru ĩrarĩ njake nĩtwanyitana waremwo nĩ gũcreate time ya mwana waku wega rĩ ndũkaremwo nĩ gũcreate time ya kũmũthika mũrathe so no nginyagia thĩinĩ wa ũreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda kwarĩria aciari me harĩa marĩ arĩa maratwĩrorera na nĩ njokagĩria maitũ ngatho mũno na baba kũhinyana Wangũi nĩ wĩra mwega ũrĩa makĩrutire tondũ wakorwo gũtiarĩ kwagĩrĩru rĩ Ngai nĩatũmire gũkagĩrĩra na nĩatũmĩte ngĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũhota kwarĩria aciari ona niĩ ndĩ mũciari ndarĩ mwana no rĩu ndĩ mũciari niĩ na mana makona niĩ ndĩroria mũthenya wa ũmũthĩ reke aciari tũcreate time ya ciana citũ tiga kuga kiugo kĩna wakĩra atĩ mwana nĩegũturwo kiugo kĩu waturwo ũkĩmwĩra rĩ he mũndũ ũngĩ ũtangĩturwo akĩmwĩra na ndũkamaka hĩndĩ ĩyo ũkamaka nĩ ũrĩa geka niĩ gatanyita Mr. Kamau nĩguo so nĩ tũrabatara piũ to take responsibility mũciari nĩacokere responsibility yake Kamau nĩguo tondũ hau nĩho tũrĩ ithuothe tũrenda mwana o nĩ mwende nĩ ndati ũmwendete nginya ona Biblia ikiugaga igathũka juthi ũthũkie kuwe kudiscipline mwana rĩ ti kuga atĩ ti bibiliko nĩ bibiliko mwana ũcio nĩatũrĩirwo ũrĩa abataire gũikara na society mwana ũcio nĩatũrĩirwo ũrĩa abataire gũikara na andũ arĩa angĩ tondũ ndũgũtũra nake handũ harĩkũ ndũgũtũra nake handũ hau it is a few time ũmwĩte Kamau no ũmwĩte Kadadi no mũtũrĩre ndũkamwĩta ũguo na niĩ njĩraga andũ arĩa ndamarĩa ndĩmeraga atĩrĩrĩ ta make sure foundation ĩyo ũrambĩrĩria rĩ no ũhote kũrĩkia ndũkanathiĩ kwamba nyũmba harĩa thĩ wambe wage kwara cuma ũkĩexpect wake ngoroba nginya ngoroba yake no ĩgeka atĩa no ĩkagwa tondũ mũthingi wa kĩndũ nĩguo ũtũũro wa kĩndũ mũthingi wa mwana nĩ mũciari wake Iyo na poto tiase tutiana raigo kundu twakire kinyanĩru mũno rĩ kana kundu tutangĩonekire twĩna bata mũnene mũno rĩ nĩmĩgire nĩtũmĩte tũrũgame ũguo tũhana gũtiramakania na situation ĩyo rĩ gũtiramakania kana ũraikara Kajiji tũrĩa twĩtaga gacagi gũtiramakania kana ũraikara estate but mwana ũrĩa ũrarera nĩ mwana foundation ĩrĩa ũkũmũrera nĩ ĩgatũma ume gacagi ũthiĩ estate nĩtwanyitana foundation ĩrĩa ũrarera harĩ mwana rĩ ona akorwo estate rĩ nĩ ĩgatũma mwana ũcio ahote gũkeep standard na ayũhaya nĩtwanyitana
ndio kakiuria kwa ndagucokeria no wacokia wega muno na kinya njira nyanda nduku muno wega makiria na kucina mwirori witu nyaka makinya na kile kiki ikoretwo ngikiuria na ndamenya ona ndugire makote makiuria thaisi muturire ni ucenjetie tugirite maundu digital na guku digital ni citurakorwo tugikigira na kana mwana ona wa miaka ena ri ena thimu yake arauga kwira thimu yakwa na thimu ni citu kwina maundu moru mara makoma githukia mitugo ya ciana citu mara makoma kironi ciana citu muciari ni acokagirio muciari ona akeri erimu ni agakuigua na ndio tuko tukidifferentiate atiriri ahekiri na digital space ile tukiri nayo lakini mwili wa kawaida tuko tukitenganisha maundu maya meri atinega utikira atiriri ciana citu citinori na kuria social media ine citinori na maundu makegi thimu ine citinori na TV ine niciraikana hena githomo na hena maundu makegi ureri niguo thank you Mr. Kamau na kenya matoto tutikira atiriri njira mundu ikinya ria mbere ni kwamba gwitikira situation niguo nitoka tanyita tutikira uria kuri na nigugucokia thutha hanini na ndukarege ngigucokia thutha tondu ndu wothe wiho ona kana twi digital ciana to turagiciara nitwanyitana ona kana twi digital ciana to turakirera tereke ngurie foundation ya tene ri yari ho niguo na nituire ithu tugiciarwo ri twakorire baba aguka ao makiracia niguo ona ta ndiko cokeria mwarimu chairman mwarimu wakora tani kwa satellite Saturday no rogari ena rwacio kuria nyeri nikuo tugathie ndera kugatiriri ruracio rwa waracagio ne andwa matari aho no kure nikuo turacagia umuthe wakinjira ehithiki Kamau ohoro ni atiriri ona kana ni twahonokire ri ona kana tuingirite kanitha thiini ri maundu ma undu ye kwa maundu matangitigo abi together ndungithie kanitha ndungithie tondu ndi muhunjia uo ndi muhunjia ri nyande na mutumia ne guthie kuraciria ri ndathie kuria gwito Murang'a ri ni metagia njohi the pastor no tu ndi komeruta tondu the pastor ukire kigogona ini ucio ni unduire tondu tunyitane ucio ni unduire na niguo muiretu aguragwo kiu ndingieherera kindu kiria kia mathari kumenya atiriri maundu ni macenjirie ndi muhonoki na ndi maundu maria bataire gwika no ndibataire kweherera kirira au ndio ndenda gucokia ngwire atiriri ona kana twi digital tutibataire kweherera urari wa ciana hindira twetikiria ciana citwande tondu twi digital tondu aroire thimu ri gukorwo na thimu mwana gukorwo na thimu ri ndabati gugwatha na ni hokweria atiriri Mr. Kamau amwaki hindira tweherera responsibility citu hena ongewiridi kumwandika tondu mwana ni ajetia thimu ri no ikirite kaundu kau memory-ini yake kwina thimu nitwanyitana koguo niĩ ndaremwo nĩ kũmũgĩa time nake rĩ hena ũngĩ wĩna time nake wa kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩhotaga kũrũmĩrĩra mami nĩhotaga kũrũmĩrĩra baba nĩhotaga kũrũmĩrĩra tata na thimũ thiĩ wĩre mamu akũgũrĩre thimũ kĩu nĩ kwandĩka wandĩka kĩu tiwe wandĩkĩte nĩ kwandĩkwo kĩandĩkĩtwo so hĩndĩ ĩrĩa wagũkirĩti time na mwana waku rĩ wona sorry wĩ responsibility worĩra na warĩkia kũmĩũrĩra rĩ he mũndũ ũngĩ ũgũtĩkoba nona mwana umuthi uyu Kamau nyambe kwire kaundu kamwe muno ne ungiciara umuthi umuikaria thiri umwire eno ni thimu tiga kugera shortcut tondu shortcut nicio cituthukitie na nicio itumite turemwo ni ku achieve our goal thicieni no amuturire muno umuikaria thiri umwire atiriri thimu eno ri ndimihuthagira nona fata wayo ni ona nona na nene wa thimu iyo ri maundu maya na maundu maya umuhe advantage na disadvantage ni undu muno wone nginya mwana ari kwira atiriri mamu thimu ino ke ndikumienda ringi tondu wa importance ya thimu iriku kiria twitumite tuge ati twi digital ni kwaga kugia time na ciana citu na kwaga kwaria reality mwana ndagakumenya ati urathi kwira atiriri akwira mamu ng'ania na thimu sawa tiga kuhiuka kuya giboko mutandike tondu ni agwetie thimu asa have time with your kids ikarari areria mwana ucio ekota kuya thimu onagera makinya maria mamwathirira ri ndingimutwikira thina ona twi digital nitwanyitana no hindira waga kumwira maundu maria ndagakumeneri amenyita ikinya ria mbere eguthie thieta hamwe tareciria ona urikoraga mwana wabo ni mugigukira niki tondu we ugi waku no agire kurutithira he mwana uriku so undu uria ingiaria ni atiriri
aciari nĩ magutithie ũgĩ wao harĩ ciana ciao. Nĩ tũtige kũhoka digital ĩho no ndĩngĩtharia analog. Hau nĩho nenda tũtigane, hau nĩho nĩtũrenda twehere, ndĩngĩtharia analog. Tondũ kũgĩa ciana rĩ nĩ tũirakĩgĩo. Na gũtirĩ mwana atĩ tondũ tũrokire digital ũraciarwo na mĩeri 5 nĩguo Kamau. Nĩ twanyitana. Koguo mwana aikĩra nda nĩ mĩeri 9. Wagĩtinda wakĩnjĩra atĩ digital nĩ yacenjia kĩ? Ĩbataire yũke yeni ĩcenjie maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ. No ndĩgacenjie mũrerere wa mwana. Angĩkorwo mwana ndacenjetie mĩeri 5 ya gũciarwo rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie. Nĩ tondũ kwa tũrauga atĩ nĩcio kwa wĩna gathĩna. Mwana no nĩ mĩeri 9. Na mĩeri 9 yathira Kamau. Waga kũgĩa no ũthiĩ thieta. Tondũ ina nĩrĩakinya. So, thĩinĩ wa mwana witũ rĩ, reke mwana ũyũ o ũguo atĩki mĩeri 9 rĩ, tareke oe kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩ mũciari. Tetĩkĩra kũmwarĩria. Tetĩkĩra kũgĩa time nake. Tatiga gũthondeka andũ angĩ nĩ abata mũno. Nĩ ngenagio nĩ mũndũ wĩtagwo Paul wa Goodland, nĩ mũrata wakwa mũno. Etagwo Paul wa Goodland nĩguo. Kũndĩra menya thaa ici kũrĩa Meru. Paul tondũ tũikarĩte thĩ njĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa endete mũno rĩ nĩ family yake. Kĩndũ kĩrĩa endete mũno nĩ family yake. Nĩ warika rĩakwa. So we share. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Hezekia Wĩkayore. Nake kaũndũ kau rĩ nĩ andũ mageragia kũnĩ challenge mũno. Hezekia njĩraga atĩrĩ, niĩ kabandĩra maũndũ marĩa mangĩ no ngĩe na mathaa merĩ na ciana ciakwa nĩguo. Nĩwona kaũndũ gaka ga thuri? Ona ithuĩ tũrire mũno. Ngĩ-challenge aciari rĩ, athuri nĩ sana. Na thengiũ nĩ ũndũ wa athuri acio ndĩragweta tondũ ti kawaida. Reke ngwĩre, responsibility mwana aciaragwo nĩ mũthuri na mũtumia nĩguo. No tũkinyaga handũ tũgatigĩra mũtumia. Reke nyambe ngwĩre, korwo mwana no wa mũtumia ika rĩ, mũtumia nĩ angĩmũgĩa hatarĩ mũthuri nĩguo. Nĩ twanyitana. Ona mũirĩtu ũrĩa ũgũthiĩ agĩre mwana kwao. Hena ithako rĩao. Nĩ twanyitana. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ arekwo agĩe na ihinda na mamu wao. Akorwo nĩ athuri rĩ, let take responsibility ya ciana citũ. Tiga kugaga mwana no wa nyina. Mwana ũcio rĩ, mũkĩmũciara mũrĩ rĩ, he handũ habatara wandĩke nĩguo. Nĩ twanyitana. He handũ habatara wandĩke wĩ mũthuri. Rĩu ndĩrenda kũria athuri atĩrĩrĩ, we nĩ wandĩkaga he mwana waku kana marekereirie mamu wao nĩguo. Nake mamu wao rĩ nĩ ahembire agĩtigĩra house agĩtigĩra housemate. Rĩu rĩ, tondũ we wĩ mũtumia nĩ warega kwandĩka rĩ, na mũthuri nĩ arega kwandĩka rĩ, andĩkwo nĩ housemate rĩ, nĩkĩ kũgiria akĩoya thimũ na housemate aragia ũrĩa ekwenda, nĩkĩ kũgiria agũcokerie nĩguo. Sawa mwana ũyũ nĩkĩ kũgiria one mũndũ mũkũrũ. Nĩ ndirikanaga twekaga ũguo rĩ, tũgĩthaka mũbira handũ hetagwo Ngugu rĩ, twĩ handũ hetagwo Ngarũ twathiaga gũthaka na kandĩ hetagwo Paulo. Tũngĩathire hau twĩthako-inĩ rĩ, haha tuone mũndũ mũkũrũ mũbira wa iratathi ũgũkinya kana wambe ũte ahĩtũke. Ũkũria mũgongo Kamau kweli. Reke nyambe ndũrie ũmũthĩ ũyũ rĩ, kora mwana agĩthaka mũbira egwĩka atĩa? Ona arakũgũtha naguo nĩgetha akoingĩre. Arakũringa naguo nĩgetha akorie nĩwe gwĩka atĩa? Nĩwe kũhũra. Reke njoke oro hau. Niĩ ndĩ cukuru rĩ, ingĩathire nyone mwarimũ oimĩte na rũgongo na niĩ nyumĩte na kĩanda, nyingĩre gĩthaka gĩake atĩa? Ahĩtũke. Ũhoro ũcio nĩ mwarimũ wandutĩte? Ndũrĩ nĩ mwarimũ wandutĩte ũguo? No. Nĩ mũciari. Koguo ndingĩetĩkĩria gũtũngana na mwarimũ, no ti kũhũra ũririkane hĩndĩ ĩyo twĩ bara nĩguo. Nĩ twanyitana. No gĩtĩo kĩrĩa hetwo gĩa kũhe mwarimũ ũyũ gĩtingĩnjĩtĩkĩria gũtũngana nake. Kaba nyambe ndĩire ndakanegere anyonire nguroti. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Kamau witũ rĩ, ciana iria tũrarera rĩ, tondũ nĩ tweheririe kĩrĩra gitũ rĩ, nĩ twaremirwo nĩ kwandĩka ibuku rĩega thĩinĩ wao rĩ, atũngana mwarimũ rĩ, aramũhoya thigara. Tondũ nĩ matuĩkire kĩ? Raia nĩguo. Mwarimũ ũrakora mwana aingĩre kĩrabu, na maũndũ ma ndĩraria meho ti matirĩ ho. Nĩ njũĩ society na arĩa marathikĩrĩria mamenya nĩkĩ ndĩrauga. Maũndũ ma meho. Mũrutwo akaingĩra kĩrabu, agakora mwarimũ ũrĩa ũmũthomithagia magaikara thĩ.
tondu ni weekend na ndakwira atiriri all these things aciari ni meheri responsibility ni ko thaici no njurio thina wothe ndigiocokeria handu hangi weta ni witwirie tondu njiraga andu he maundu he hinda ikinya gogetwiria niguo wi mucirite witwirie atiriri mwana wako mukinyitia niki kiratuma mwana wa muiritu form 3 ni arage ndogo na mwarimu one mwana ucio ri he kindu agite thiini wake kindu giki agite ri ndikuona mwana angikorwo ni no nyone mwana mwarimu ndefara njurere nake arenda magie ndugu ri ni giki ki hau no ririkana atiriri muciari we wajiarire ri to turagiciara niguo kindu giki gikite ni kugwatanio to hara turorete turorete gucenjia generation na tugakumicokia twagagucokia rwe mukaro tucoke makomano-ini ma njira tumenye kuria turire let me tell you twina handu turora na ndagika mwico ugakorwo guti handu turathi tareke tucoke thutha tutige kuyukia digital tondu kuriga kuria gira tumanagio rike kuna kweli ukiexpose view ni tutige kuyukia digital tare tuyukie mwana mwana utamwire society ikarago mwana utamwira wathi cukuru ri ndona thi cukuru ni undu wakwa wathi ni undu wa gutura no gerie kumuhe reality tareke kuria umuthi ukamau ni athuri aigana tani mangenyita muiritu wao muiritu aciarite amuhe maundu reality muiritu cia kwende atiri kukwira undu mari atiriri wewe ni muthuri ri waga gwitikira gutwika girlfriend ya muiritu waku ri he kimwana kiki kihauja kiharie gutwika boyfriend Dia kata tu ada ni pun. Kau mwana wa muiritu ni arabata fafa wao. Nigenda amenye atiriri andu amekira mifuto baikaga ati. We fafa wao akakuya taimu nake. Muno ngondo cio oguye na hau barabara. Andu cio mahetoka na hau. Ewe na taimu yake njega muno na nere mbere hagira. Nyingi muno makiria. Nitwanyitana nere mbere hagira. Nere mbere hagira. Kiria wahanda no kio geka atia? Ukagetha. Mwana cio ndangĩigua hinya gũthiĩ thukuru na kwaria na mwarimũ atakĩrĩ na taimu na baba wake baba arauga atĩrĩrĩ twaria nake nĩekũngua wana reke ngwĩre we wĩ mũciari wa mũthuri na ũnyite wega na nĩwe ndĩrarĩria na ndarora kamera wega wĩ mũciari wa mũthuri waga taimu na mwana waku hena mũndũ ũngĩ wĩna taimu nake na kĩrĩa gakũrehere waga taimu ya gũtheka na mwana ndũkaga taimu ya kũrĩra nake. Wow, kino tuthite wega muno makiria na eroreri aitũ no maragithie na mbere gutwirira na magitwira ndirithino ikiri njega muno gakirona maina wanyira gakinjira kiri thini muno topic iyo ikiri njega Mose wa P gakinjira watching from Nairobi Saika akinjira akire mitambo ino Rahab Geshuke gakinjira present kabisa from AIPC Satellite Kawagware asante sana Dcall Anita Kim akinjira in from Goko akuzidi kushia wako wanyo Ole Francis Mwangi akijira kikaraga thaki na nguvu atukire mitambo-ini wega muno makiria Esther Wanja akijira Kayole asoro tatu hamwe Karis babake Chris akijira Gong Race Course akiri mitambo-ini Apollo wa Danzira akijira kuma kule mwana wa Thikari akiri wathini wa mitambo akitwira wonderful topic Susan Nderi twira akitwira kuma kule mwana wa Middle East ni akitwirorera na akitwira topic iko sawa sana Susan Nderi akijira tili kama usalimia pastor sana anaongea ukweli ya twalendirwo hamwe hindi iyo ya tene wow na tukithitwe na rero tutanathie break hii hena kitu ndio korogie kuria na thini wa urerire ugukoraga ingiwe no ariro kamuturire kari karitu muno makiria kamuturire utakorwo ukiona indo iria cikarwo cikionwo thiku ici na ringi nikoraga andu makiria ni ndirikarire iniri kana ona riria mokire na irio thire mugana kaini ciana ciakwa digasire role ya ndarero ni ciana ciakwa digetikira cirie thina ore ndarire niyo kondo ndaro kagira githeri ni ndamarokire matumbi na ugwati wa gukorwo tukire na mentality teno ni uriku ni ngoda kwa pengire undu mwe nona gociarwo no mata haria uciari no mata uria ureretwo niguo tikua mucurire waku muturire waku moko-ini ma Ngai na nĩngwenda kwarĩria aciari mũtikae kwĩmena niguo ndukae kwĩnyarara niguo
na ndukae gukinya handu uhuthie mwana waku kana wambirie kumuria matharau nigetha akweherere ndukeherie responsibility ya mwana waku ni undu wa kiria ari umuthi tondu kiu ari umuthi kiramu prepare kiria gatuika rucio andu akemwe ta ithuiri ni gwiciria tigaru kunyua cai ona gware thina no hore atirire today nyua cai ndenda nyamare gwitu gicagire ciana gatiribuka gwa cio igwa othe tureretwo twi hamwe ri ikua tisho ithigoko nĩ hĩndĩ ĩrĩa kahũa karaheanwo mbia na nĩ kwenda kũrikania Kamau kahũa nĩ kaheanagwo mbeca mũthĩ akanyua ciothe so gwacietia hau o mwaka ũngĩ na to nginya ĩnaguo ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ ndũgatũme mwana waku ehũthie mwana ndangĩhũthia mũciari ũtangĩhũthia nĩ twanyitana kĩndũ kĩrĩa ndĩrakinyĩria tondũ matũraria ũhoro ũreri na thengio nĩ ũndũ wa topic ĩno na Ngai gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ mothe gũtirĩ kĩndũ kĩa goro Kamau wa Mwangi ta hĩndĩ ĩrĩa wanyita mwana waku mwana ũyũ waku wetĩkĩra kũmũtherera ngoro tiga kũmũhe standard ũtarĩ aca tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mwana enyarare-rĩ nĩ kwambĩrĩria kũmuonia kwa nyina wa ng'ania nĩ kwambĩrĩria kũmuonia kwa ithe wa ng'ania nĩ twanyitana wakorwo nĩ ũkwenda mũtũrĩre wa mwana waku wagĩre wambe wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ nĩ twanyitana ũcoke ũmũhe kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko wa rũciũ tondũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ he mũthuri wĩtagwo Chief wĩ kũrĩa Rubeni tũratũrĩte nake hĩndĩ ĩrĩa tũrĩte na kũu ũguo etagwo Chief nĩguo ndĩmwĩtaga tũkĩaria nake anjĩraga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wake ũrĩa ũrĩ tiguo awĩciragia mũtũrĩre wake ũrĩa wonaga ũmũthĩ tiguo warĩ na ndaexpectaga no anyite ngari atware but today nĩ areka atĩa nĩ aratwara gũtiramakania ũrĩa ũrarera mwana kũramakania kĩrĩa ũrera mwana gũtiramakania mwana ndaranyua cai kũramakania atĩrĩrĩ nĩ ũramwĩra nĩ akanyua cai nĩ twanyitana Kamau witũ kĩrĩa tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ ti ũrĩa mũtũrĩre ũhana nĩ ũrĩa ũgatuĩka tondũ mwana aciaragwo atarĩ magego akagĩa magego no hote kũmenya kũrĩa magego maumaga na ũgĩciarwo wĩkĩni gĩtheri ndũmenye mũtũrĩre waku ona wakorwo thaa ici wĩkĩni gĩtheri no wĩyũra magego nĩ twanyitana na nĩ ũbataire ũgeraga maũndũ marĩa ariarĩte he mwana ũkera mwana reke ngwĩre mwana enda gũtwaraga cukuru wĩgathomera gwa Kanjũĩ tigana na ũrĩa ũrathomera bodi aca inyuĩ gĩthomo nĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrabatara nĩ vision ĩrĩa wĩnayo ya mwana na kĩoneki kĩa mwana waku mũthenya wa ũmũthĩ mũciari-rĩ nĩ kwenda gũkũririkania kwĩrĩ atĩrĩrĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma andũ aca kĩoneki kĩa mwana waku kĩ moko-inĩ maku kĩrĩa ũrarĩra mwana waku agatuĩka kĩu nĩ agatuĩka tiga kuonia mwana tondũ thaa ici ũraikara Gaciramu atĩ foundation yake ya Islam aca onia mwana nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire tondũ rũciũ nĩ tũrathiĩ handũ hangĩ hega mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro ndakuaga ona ithuĩ thaa ici-rĩ twĩrĩgagĩrĩra muoyo na tũthiaga nginya kwĩhinga nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩkũ nĩ ũndũ wa muoyo ũyũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau kĩoneki kĩa mwana korwo wĩnakĩo akonya atĩ mũtarũkĩre-rĩ oyaga kabica ũkamuonia atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngũtware cukuru ndĩrenda oka na ngari igana ũũ na ũkamuonia gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka nĩ twanyitana gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka no hĩndĩ ĩrĩa wamuonia maũndũ mangĩ nĩ impossible atĩ handũ haha tũrĩ nĩho tũrĩ let me tell you wathondeka ningĩ mwaki ũngĩ mwana ũcio nĩ ũhũthũ mũno ũgakora mwana ũcio arĩka kũnyua bangi ũkarĩkora mwana ũcio arĩka kũnyua thigara ũgakora mwana ũcio nĩ ikĩra mĩtugo-inĩ ĩtagĩrĩire gĩa na foundation njega no matter situation ĩrĩa wambe ũmĩtĩkĩre tondũ wa kũmĩtĩkĩra-rĩ ũngĩaga gwĩtĩkĩra situation nĩ gũthire ũgũthire kũnina Kamau thaa ici wĩ gũkũ wambe wĩtĩkĩre wĩ gũkũ ihinda rĩrĩa Ngai akenda gũgũtua director-rĩ nĩ ageka atĩa nĩ agũtua wambe wĩtĩkĩre position ĩrĩa na ũcoke work smart don't work hard work smart thĩinĩ wa mwana waku-rĩ tatigagĩrĩra mwana ũyũ waku-rĩ tondũ ona ndũgatinde na njĩra ya mũndũ atĩrĩ rĩcio nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ na twarie maũndũ maingĩ megiĩ mwana no nĩ tũbataire gũkoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mwana no harĩ niĩ ndĩramwĩta mwana tondũ ti mũgima so ndĩna wĩra wa kũruta na no ndĩmũcenjie waremwo nĩ kũmũcenjia ndũkaremwo nĩ gũcenjia kĩu aciara
Wow, ndio tuko tukithi break wa thaici agakiona mundu agitwo Steven ndugu wake jira well tuned my deacon Motel Bore Moses Motel Bero Moses Bero agakijira thank you deacon topic iko sawa teacher Beth watching from AIPCA satellite agakiona andu marathi na bena kwirorera wega muno makirira tuko kuda tumaire kaura imwe bakogithi haya muraya ba kriga kogithi haya murori wa konto shokereria na retino kigi ciana na ureri wa ciana ndugathi haraya. Thank you. Wow, tell you here. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Ojoka kirethima thina njira ya mwanya. Nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas. Ori urathaka maita maige noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotania kainukia ciringi 300. Thaka umuthi wihotanire. Ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gikuyu TV. Ririkana ori urathaka maita maige noguo mieke ya kwihotanira imiige. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court. 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya Kiambu town. Gikuyu TV ehiuhite tathathi wa munyuko. Kuma Gitari Marigo igirira mukuru kwa Rufeni, shomokera mukuru kwa Jega, Maroiga. Gikuyu TV imeweza. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nagecokereria mitambo-ini mururi wa Gikuyu TV na turagithie wega tukiri na level gicini thiini wa student wakireria amaundu makigie ureri wa ciana na gakiona comment yaku no ciragithie na mbere na kuingira itikira guthie na mbere na kuingia na gwikia comment yaku nirikiona kiuria gikorwo nakio kuri muhunjia rucio rwa muthenya wa umuthi kuri tukiria kinya kiuria kiu guthie na mbere tugibangite wega muno orona makirerera tugo ni twakireria maundu maharia tukiregenyukire tukiona marimu maria tukirina muthini wa ureri wa ciana na kuingira ndanyita muno wakorwo gitwira ri nitwitikire situation iri hana rero ko tukihora discussion yitu tuko tukibwira atiri nitwitikira nitwaregenyukire athini wa already tugo tukiruta hahatia muturuga gorire we munini ni ukurire na ni waumira uguhana tukugore tukuruga maundu maya. Thank you. Nikwenda kukwira atiriri Mr. Kamau Hamota ndarada nada kwandika ndirire tusheyaka na ondeto uguo Muthurita kwa shifu wa kule Rubeni tukere na kianjira gatiriri mwana tiguo no ahoe mwana tiguo no ahoe guo no nekeke mutheru na ndikumeteka kuria katea mwana nikirira kirio ramuhe no anyita ati mwana tiguo ati tule uganaga umugurire guo mwana nikirira kirio ramuhe nigetha agekira guo njega na gathi na ngari njega tugirikia kumenya foundation yitu ri tondu ni tuhageria kuona atiri kuria tuyithe tukiregenyukagira na kuria tuyithe tukiuragira ri mundu ni gucoka raini na ndugeta gucoka raini unona mundu ndakora ati no anjira kigo gia bata mundu no nginya wambe witikire ni twanyitana taru ko covid ikoretwo igitambruka na yinyigire ungiragira gwitikira ekuo ri igukurageta kunyitite tondu kunyitwo ni hatha takiwira no warugamio ruho ndio betikire situation yakate ya rika thaici ri muciari wambe witikire responsibility yaku turateka then hau uriri tika gukoma tika guikara tu cutiririe te rudinda te ndagoire hau mwana ari gukira nake ni twanyitana ukira nake kama ni gukwaririe gakwira atiriri nigetha mwana hote kugia na foundation njega ya muturire ri ndakuhe mahiga matatu ma muturire wa mwana bright future muturire muthaka na mukinyaniru ndakwira atiriri ihiga ria mbere ni muciari na ni gucio twaria nake mo kugo muciari ni abatire gutake more care and responsibility ya mwana wake na ku make sure mwana muciari age agwetekera situation ni gwathuka tondu muciari age kira gwetekera situation ri mwana ndakeia
muciari agwetekera situation ri mwana ndagethie kugura umaraya ona atakinyita class 8 tondu ni agwetekera ki situation no agwetekera situation ucoke wire mwana situation ino torere tio muthingi witu Paulo agudira ndikure ri ucio ni njoi mete kurata teri wa kioro tondu mundu kurite ndikana twahoyaga nake tari slippers tuwikire na turi nake na umuthi uyu ri na ndingihota kumukinyira haria tondu muturire ti uguo ri na nikio njite kanege no ciokuaga muturire ti iguo muturire kiri urathondeka tondu no njukite ri ugikore kuhoya no menye na twanyitana na zonga cia tiriri everybody wahota kunyitana nake ni hota kwa chief kiria ndauga ni twanyitana so ndenda kuga tiriri ndakura muturire wa muciari ni atake responsibility yake na ni move on na neuga mwana wako kuma umuthi ona twako tuikaraga gacagi dio mwire ni twitikirite twi gacagi no tikwa ndoto gwikata no tugutura tikuga ati ndi uraikatigwo cukuru mwana ndia ndaraingatwo ona ena uguthoma na no gutubura andu atategi tugithoma ri ni ndari ndi cucu maciari akwa mari hore tondu ndako ni cucu ari bukari piu tondu ari wa mau andu aku ni maramenya ndago uguo ni maramenya uria ndauga ari wa mau but let me tell you ndaikarira nake nginya ngirikia na nani uriku na niyo wi haha ngiareria bũrũri mũgima tondũ ti kũrĩa tũraiguo na kũrĩa tũroneka ndenda kuga atĩrĩrĩ korwo ndarorire kĩrĩa ndĩrarererwo rĩ ndingĩrĩ kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ no ndarorire kĩrĩa ndererwo nĩ ndatũkanaga na mwarimũ wetagwo Thamũnyũ arĩ headmaster wa gwitũ anjĩraga Esbon the day of day no waikara wega kuma hau rĩ ngĩrerwo nĩ mũndũ ho the rate as deacon Gĩtawahe ũrĩa wandehire thĩinĩ wa ũtungata wa kũndũ gwĩtagwo heho ahurũke ũhoro muthuri ucio ni athondekire foundation ya spiritual yakwa nikio muthenya wa umuthi ona ngitwara wathuke okire ekugura ndina kara tondu ndarumire kiria kagatia kiria njiraga iyo ndi responsibility ya mami iyo ndi responsibility ya baba ya responsibility ya muciari wa kiroho ni muthinjiri Ngai au ndio ndenda guka nikio kuria mahiga matatu ndenda kuga atĩ foundation yakwa rĩ nigetha hote gukinya ũguo rĩ muciari wako ona kuhana ũrĩa kuhana rĩ ona gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ rĩ ona ko no twararagĩra rĩ nĩ amĩkaga cu atĩrĩrĩ ona ko ũguo nĩ gũcokera nĩ ndathiĩ kanitha ndakinya kanitha rĩ ngĩkora mũrutani ũngĩ nĩwe ndakwĩra ũrĩa wandehire thĩinĩ wa spiritual call na nĩ ngũcokeria ngatho mũtungatĩri othe arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũnũnga tondũ niĩ nginya hau nginyĩte rĩ ndirĩ nda graduate asa jiraga ndo in the word of God I never graduate tondu ikigraduate kigo-inĩ kĩa Ngai nĩ gũthira ngathira so guys ndio mũrutwo na nĩ njokagiria pastor Kamanya Gathomu pastor Jomo Gathomu na his grace and Bishop Frederick Wangombe nĩ ũtaro wa goro mũno makomba igũrũ rĩakwa na arĩa othe manderete kĩroho nginya hau nginyĩte I salute them ngakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũndũ ũthikagĩrĩria mwana warĩkia kũmũtura-inĩ na warĩkia gwĩtĩkĩra rĩ ona akorwo nĩ ũraigua ndwendete kanitha rĩ twara mwana kanitha-inĩ nĩgetha agae knowledge spiritual kono wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na ngaca ya mwana ũtakinyĩtie mĩaka 15 nĩ tũraria maũndũ reality Kamau karago cionete ngaca wa mĩaka 15 ũcio nĩ mũgima akahota kũnyita kahiũ aumĩre nako nĩkĩ agĩte spiritual material nega spiritual material ngigirio raga uri ogi nige kugiria kurengeka kugo ona wako wa muciari ni uraigwa piu nduthia kanitha ri ta make sure mwana waku arathie kanitha ucoke umwonie importance ya kanitha wa no ni kumutwara kanitha ri ndwire mo ni kumundi guthia kurora njera na maundu ni ndirareria ciari na munyite wega kiria uraremwo ni guthondeka mwana waku ri ndukara mo gukinyitira haria mbere ndariria andu makĩnjũra atĩrĩrĩ mũtungatĩri mwaragia pua ndwendaga gũthima ngĩmera atĩrĩrĩ kaba ngwarĩrie kiugo kĩa urathoni no ndũkananjĩke urathoni nĩ twanyitana mũciari we ũrathikĩrĩria rĩ kaba mwana athikĩrĩrio kĩaria urathoni gũkĩraga gwĩka urathoni nĩ ũkuga nĩ ũru gĩthiĩ atĩ ndingĩhota kũ express kiugo gĩkĩ he mwana wakwa let me tell you wetigũkwĩra agakwĩra nĩ gwĩka geka so watwara mwana ukanitha-inĩ rĩ nĩ kwenda kwaria tungatĩri na nĩ kwenda gũcokeria his grace Bishop Frederick Wangombe ngatho mũno our spiritual dad na mũndũ wa goro mũno thĩinĩ wa kĩũngano kĩa IPC handũ kĩa Roma hakorwo he mũndũ ũtũheaga impact ya kũmenya ũhoro wa ciana
Archbishop witũ na ngĩthiĩ kanitha-inĩ aba akoba kũmenya kĩrathi gĩa ciana harĩa cirĩ no rĩreka kono nĩ atwĩraga atĩrĩ Archbishop atwĩraga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa kanitha rĩ ndũrĩ moko-inĩ manyu tondũ ithirũ gũkorwo tũreka atĩa wĩ moko-inĩ make maciana angĩkorwo Archbishop mũndũ ũratongoria bũrũri mũgima na nja yaguo nĩ kũhota kũmenya importance ya mwana rĩ what about me they haha the rungu rwake niĩ nĩ nyonanagia importance ya mwana ngakiuga atĩrĩrĩ Archbishop witũ nĩ atwĩra ũguo ĩna inyuĩ aciari na nĩ kwenda gũcokeria andũ a kũrĩa satellite ngatho mũno Kawangware nĩ ũndũ nĩ makoragwo manyitĩte Ngai wa mũrathima mũno mũtongoretio nĩ chairman mwarimũ na Chiare Derusi work done ndĩrathire kundinĩte mĩeri ĩrĩ no wĩra ũrĩa mararuta wa gũtigĩrĩra ciana nĩ iraikara wega nĩ ũrangenia tondũ mwana foundation yake nĩ kĩrĩa ũramũruta wona arĩkania na mũciari-inĩ nĩ oke kanitha-inĩ akinya kanitha-inĩ nĩ akora mũtungatĩri na nĩ kwenda kwĩyaria ciugo ici kama wa Mwangi nĩ kwenda atungatĩri wenzangu arĩa othe tũtungataga nao nyita ciugo ici na mũcinyite wega gũtirĩ kĩndũ kĩero na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũmenya mwana takumenya mwana ũcio woka hau rĩ kama ndĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ mwana ndũngĩmũhunjĩria honoke nĩ twanyitana no ĩrĩ ha maũndũ batĩrĩ kwa maũndũ mangĩ wonaga Archbishop njeraga atĩrĩ kwĩ maũndũ physical na maũndũ spiritual nĩ twanyitana na ici mwana wa mĩaka 9 rĩ ekũhonoka kĩ ndoĩ kuonoka nĩ kuga nĩ kũigua iguaga oĩ athiĩ eke ikinya tondũ ithuĩ kwa idi makinya nĩ twĩkaga biũ nĩ twanyitana na arũgarũge ainũke no mwana ũcio tiga gwĩka ikinya rĩ mwana ũcio tiga gwĩka kĩ tiga gwĩka ikinya hena foundation nyingĩ arabatara gũthondekwo tondũ rĩrĩ akĩenda njigua gĩkũyũgaga atĩrĩrĩ onakorwo ndikĩũĩ mũno mũtĩ ũrũngagwo ũrĩa mũnini kana gaka hĩndĩ ĩrĩa goka kanitha-inĩ rĩ reke konio importance ya mũtungatĩri nake mũtungatĩri nĩ akonio importance yako reke ngwĩra ũmũthĩ Kamau wa Mwangi arĩa mararuma atungatĩri nĩ ciana nĩkĩ tondũ mũciari nĩ agire kuonia mwana bata wa mũtungatĩri nake mũtungatĩri ya mwana akinya kanitha tũkĩrelax mwana ũcio oka Sunday school mũhunjia ndagakinya harĩ we oka burigĩrĩ mũhunjia ndagakinya harĩ we oka yuthi ndagĩra kĩburi gĩa kwaria nĩ importance cia mũtungatĩri nĩkĩo tũgĩkĩgĩria Rũgame aragia mũhunjia ũũ hatirĩ nĩ twanyitana so nĩenda kuga atĩrĩrĩ atungatĩri wenzangu let take over gwĩ ciana citũ mwana rĩrĩa mũciari akũrehere mwana kanitha-inĩ tiga gũtake for granted have a time orakorwo ndũkũhota gũthiĩ harĩ we rĩ tigĩrĩra kanitha gwaku kwĩna arimũ aingĩ mũno tondũ kũrĩa gwaka satellite kwĩna arimũ aingĩ mũno mangĩthomithia ciana reke mwana ũcio akorwo na nĩngũcokeria andũ a satellite ngatho mũno tondũ rĩrĩa mena arimũ mathiaga gwĩ ciana magatũrĩna nĩngenaga tondũ discipline nĩ igũrũ mwana ũcio nĩ arutwo mĩtugo wa gũikara na mũtungatĩri nĩ amenya mũthĩnjĩri Ngai nũ nĩgetha ahota kũmũtĩĩa rĩ kĩrĩa yeragia nĩ arĩa amũkagĩra kĩu nĩkĩo gĩkũmũtuĩkĩra mũtũrĩre so mũtũrĩre wa mwana ũyũ rĩ wambĩrĩrie gũcibwo nĩ mũciari mũtungatĩri na aroka rĩ tiga gũtinda ũkĩhunjĩria mwana tondũ ndarĩ honoka ona honoka akinya mĩaka 15 nĩ ariganĩrwo nĩ kĩrĩa mwĩrire baada ya ũkũmũhunjĩria amen wona inũka rĩ weta ronda kuonoka aumĩre na sande weta na aumĩre na mbere ya na agwako crusade ũgacagi gaka rĩ kuona no kuonoka aumĩre mwana ũyũ arabatara kũhunjĩrio arabatara kũrutwo kĩgongona nĩkĩ nĩgetha nawe wĩ mũciari wa kĩroho rĩ ta mũrute society yendaga atĩa no gũka kanitha wĩ makanitha nĩ maũndũ marĩkũ ũbataire gwĩka wĩna kũnja mũciari nĩkĩ na niĩ nĩnjarĩtaga andũ mũno ngauga Ngai ndarĩ kĩrimũ akĩnengere Musa mawatho 10 akĩmwĩra atĩrĩrĩ tĩra thoguo na nyũkwa matukũ maku mekete maingĩ mũndũ maya rĩ mũciari ndarĩhota kũmwarĩria ũhoro wa maathani ma 10 no mwana ũyũ arehwo kanitha-inĩ nĩgetha angore niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ndĩmwarĩrie twĩ hamwe nĩgetha njarie mwana ũrĩkũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tĩra thoguo na nyũkwa tondũ nyina ndarĩmwĩra ndĩya koguo kinya harĩ niĩ ndĩmwĩre tĩra thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩ ndagĩtarĩria mwana tĩra thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩ rĩ nake mwana rĩ agatĩya nyina mũndũ ũtĩĩte ũngĩ nĩ amũthikagĩrĩria kama ũguo mũthĩ rĩ twĩ mĩena-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV tondũ nĩ ũndĩĩte na nĩ ngũtĩĩte nĩkĩo tũrathikanĩria no nĩ andũ a maratũboro gũtirĩ ũndũ mũnene ũhanĩkĩte we have a respect each other gĩtĩo gitũ tũrĩ erĩ nĩkĩo kĩratũma tũthikanĩrĩrie
koguo ndamenya andu tacio ona emathire mena mangĩthiĩte kũruta no mũndũ ũcio nĩ aikarĩte thĩinĩ wa TV nĩgetha thikĩrĩrie kĩrĩa ndĩraria nĩgetha thikĩrĩrie kĩrĩa ũroria mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩahũthĩka nĩ gĩtĩo mũtungatĩri mwana akinya kanitha nĩ arutwo gũtĩĩa mũciari tucoke tũbabarue tũhingũre biũ wĩna mwana ũyũ mũciari-rĩ to mũciari ũrĩa wagũciarire mũndũ wothe angĩkoragwo gũkĩra nĩ mũciari nĩ twanyitana tondũ mũciari-rĩ mũciari no akĩenda kũhuria he mwana-ĩ akĩmwathagĩrĩra akĩmwĩraga but ndũngĩhota wĩ wika you demand ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ extra akwĩra mũciari nĩ mũndũ wa bata na wamũtĩa ndũkũ ciaku nĩ ciakate nĩ ciaingĩha na goro gĩkĩkũrenga hanini na tũkorwo tũkĩingĩra kĩrĩa-inĩ gĩakwa kĩa mũico nĩ tondũ ona ndagĩka ciitũ cirathiĩ ũcithirĩkĩire na nĩ harĩ wakorwo wahutia ona okorwo wahutia o hanini kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria rĩrĩa gũtũgĩkĩria tene mwana arĩ wa society na arĩ wa mũciari atĩ nĩ ũkĩathire na hau nyina wa kĩmani agũkunye no arĩkwa kwanyu na wathiĩ kuga nĩ ũkunyĩrwo ũgakunyĩrwo rĩngĩ ona makĩria tũgũcokia mwana atĩ akorwo wa society atĩ nĩ a collective responsibility mũhunjia nĩ ararora mwana society nĩ ĩrarora mwana wĩta mũciari nĩ ararora mwana mwarimũ nĩ ararora mwana. Thank you. Kama ngai akũrathime wĩna ũgĩ ũtakinyĩte hau rĩ na nginya gwĩkĩte wega and I'm much happy for that. Kĩũria kĩoiga atĩrĩrĩ ndakwĩra mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũigũ mwana ũyũ knowledge yake rĩ nĩ kwandĩkwo yandĩkagwo na o rĩu wĩna hinya wa gũtharia rĩ tharia kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ ũngĩ nĩ twanyitana maũndũ mau mandĩkĩtwo mangĩ ma gũtũma mwana athũke rĩ andĩka mangĩ maku mega gũkĩra marĩkũ no anyita wandĩke mangĩ mega gũkĩra marĩkũ gũkĩra macio mwana ũyũ rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũhandĩkĩte no kwagithio agithĩtio value ya mũthuri na mũtumia mũcio wa itũũra nĩ twanyitana wĩ mũciari rĩ take responsibility yaku mwarĩrie wamwarĩria rĩ nake mũhunjia nĩ oe mwana kanitha-inĩ rĩ no gakĩrĩ andũ amwe taura kaĩ kũririkania kaũndũ kamwe niĩ kanitha-inĩ kĩrĩa gĩatũmire ngahunjia nginya ũmũthĩ na andũ ũrĩa kanitha-inĩ nĩ my spiritual dad ũrĩa wandũgamĩrĩire kĩbatithio nĩ twanyitana ũrĩa wandũgamĩrĩire kĩbatithio ciana nĩ iheo aciari a kĩroho spiritual parent mwana hĩndĩ ĩrĩa mũciari wake rone ndirikanaga niĩ mbeca yakwa kũmenya kũhotha rĩ ndamenyire kũhotha nĩ mũthuri etagwo the rate wa Maathai no akũrĩa mũtitũ andũ a ngũkũ ndaigua ũguo nĩ maramenya tondũ manjĩrora ũcio nĩwe wambĩrĩirie kanitha wĩtagwo wa ABC ngũkũ ingĩagĩra gũthiĩ kanitha rĩ ageraga mũciĩ akoria mami nĩkĩ gĩcinia atanathiĩ kanitha ĩyo nĩ responsibility ya mami na baba ciana rĩ ndũngĩhota gũteithia mwana he mũciari ũngĩ ũtangĩmuonia value ya mwana nĩ twanyitana mũciari ũmũthĩ rĩ nĩoe value ya kuonia mwana nginya neighbor nĩ mũciari wake ndakwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ tũragĩra arimũ tũkorera aciari mũbira ũngĩ na mũndũ akĩra tũkokaũte kana ũkaũkinya na kũgũrũ no kehera bara no thaa ici matieheraga tondũ matihetwo value ya mũndũ ũcio ũngĩ twakorwo nĩ tũkwenda gũcokia ciana citũ the position one no nginya twĩtĩkĩre igana kwa igana kũmonia value ya aciari acio angĩ meja yao nĩ twanyitana ũmonie mũndũ wothe mũkũrũ gũkĩra nĩ mũciari ũcio ũngĩ ũtigĩrĩre mwana ũyũ e kanitha-inĩ nake mũhunjia oke mũhunjia okarĩ aonie mwana ũyũ atĩrĩrĩ nĩwona andũ aya me gũkũ tegwo andũ acio ndĩrahunjĩria kũrĩa satellite marĩngĩ ndĩmonie atĩrĩrĩ andũ aya othe nĩ aciari ao mwana ũyũ ena kĩhoto gĩa gũgũkunya tondũ ti gũkunywo kunyagwo ndũngĩkunywo atarĩ mahĩtia mwana ti kũhũragwo Kamau nĩ mahĩtia mahũragwo hĩndĩ ĩrĩa waringa mahĩtia rĩ tiga kũigua hena thĩna ũngĩkora mwana waku nĩ akunyĩtwo mwana ũcio angĩkorirwo agĩthoma rĩ no akunywo angĩkorirwo ahorete handũ no akunywo menya kĩrĩa gĩkunyirwo nĩkĩ tiga gũtinda ũkĩambũrũrũka tondũ aciari a thikũ ici kĩndũ kĩrĩa mareka rĩ wahutia mwana wake aroka tarĩ kuonĩrwo huwezi fanya hivi mtoto wacha awe wa society no miaka 18 wewe hema mwani thaa ici ndĩ Nairobi mami na baba me ngũkũ Kamau no mahote kũnyuma thutha no mahote kũnjarĩria ndĩrarĩrio nĩkĩ nĩ society nyumaga harĩ ũyũ ndambĩrĩirie gũka ndũrĩrĩ twũkĩrwo nĩ ithe witũ ũcio wake ũkona Silicon the Rate today ndĩ moko-inĩ ma Bishop na pastor in charge Benjamin Nderitu pastor nyendete mũno ũheakĩrĩra mũno ngai agũkũrathima pastor Jomo nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio wothe rĩ nĩ kĩrĩa ndutagwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka student wa mũtũrĩre
maundu maku no kwagirira wow no utuika graduate ya guturire kama u you are going nowhere ciana kiria cigatuma ciumane na ciareria ciari uru na ciareria andu uru ni kweko graduate thini wa muturire mwana ni atige kurekwa graduate harire reke a graduate ahota gwitaukwo agikotha ici uguo turete miaka 40 na ndegwa ndemurutwo ri ni gaka gakukere mege 15 wareka ke handa bara gacokerie muthuri gacokerie mutumia. Let us now take our responsibility. Muthuri onia mwana guthie kanitha, mutumia onia mwana guthie kanitha, makinya kanitha inire na muhunjia mamukire mundu mara arutwo marute tige kumonia ati turi kumonia ni mwaina wega Ngai amurathime no haha ni mwahitia haha mutinga thio tondu tha ici ri twendaga nigetha Sunday moke marugaruge umwe mekuinite kei Sunday makainaji tokuina guika gienda kamera ngo 3 ukarege ciana irio ciana cindire wambiriria guciariria nwambiriria guthondeka foundation ya na ndio guthondeka foundation ya mwana ucio ndakora no nginya waka kumwariria mwana ucio wathukia foundation yake muhunjia tagu mwana ngithondekwo ni muciari athondekwo ni muhunjia mwarimu okayo wa gathatu mwarimu akora mwana urathikiriria nitwanyitana etondu riri okire are gukuma ya munini aciari atwarwo kanitha nitwanyitana atwarwo kanitha ine ri erwo kanitha guthiago nerwo uria bataire guikara niguo tabi together mwana ucio agikinyia miaka 6 ri ndendi guthikiriria mwarimu kama niguo ari guthikiriria mwarimu ri ni urona tena ndo ramugia ni aramenya uno ta muciari wakwa ne ha nigetha thomithie so every day to receive knowledge ya muciari uyu koguo wira uria munene ri ni aciari aitu Ngera ntothiete wega muno makire muno agitwo James baba watu akijira good teachings elimia dikono wangu na akibadilisha turakiaria ikiri ya muno makiria na leo kina madha makwa ni mathirito ndukiona mundu witwa Francis Kimeria pia wifaga ila turakigira na maundu makegi thuguri na wonjoria na leo tuko tukitiri haro ushine kwa muthenya wa muthi ndakoro kuhe kwate kwa sata se kuri miro kwita ndero kuruke murore gutushimo cia kucia mwisho ashike gitobikio twakoro tukiari. Thank you. Ni kwenda guteki kanya gaka na njire mwiroreri wa muthenya wa muthi topic iyo tukwaragiriria ni ya ciana citu na muturire wa mwana waku nduri moko-ini ma andu acio rona muturire wa mwana waku wi moko-ini maku wi muthuri take your responsibility wi mutumia take responsibility wi muhunjia take your responsibility nigetha mwana uyu witu rucio rwa bururi witu na rucio rwa miturire ya ciana citu yagirire muturire wa mwana waku nduguthondekerwo we ni wa guthondekera kiria kirabatara ni umuhe kiria abatarite. Wow. Thank you. Wow. Nakakira twathi ndera koro kihituka na andu retatu mitambo ine koro kuhiria rushino na muthenya wa muthi tutite gutumirite niguo ndiramenya thani tutengeretie na nikwenda gucokia ngatho muno kuri hindaru kuri TV na timu yothe Ngai aroturia TV ino na nigetha iture kindu kia goro muno ni njwe ndiagaithia andu aingi uge muno muthenya wa umuthi na njokerie Ngai witu ngatho ni kuhe knowledge na wa guikara haha na tukarania ndege cio twaranirie. Thank you Ngai amurathime na mwikere ingia gucokeria Gikuyu TV ngatho no ndikwenda haha ngi cicoki undu ucio ungi ndikwenda gucokeria mutumia wakwa na twana twakwa tutatu ngatho ni undu wa kunjitikiria nyume nyumba tene na nduke guku mutumia wakwa wi kure college action Ngai akurathime na gwike wega na twana twakwa ni ndamucokeria ngatho muri andu akoro thini wa muturire wakwa ni ngwenda gucokeria my brothers and sisters all the hard all the maruma tondu ngiota kumagweta Ngai amurathime na mwike wega ni kuhea support ya mutumire no nyende kumugweta na maritwa no mathandire na no ni kwenda ngirikiriria joki ngatho muno nundu wa kanitha wa APC handu hothe waru motongorete ni His Grace Archbishop Frederick wa Ng'ombe mapasta mothe maria tutungataga namo atenda ucecia na Nairobi Ngai amurathime matongorete ni in charge wakwa Benjamin Nderitu Jomo Ngai amurathime na mwike wega because all the church leaders na wale tutawira wotungata I salute you in the name of Jesus. Nitamucokeria ngatho ngirekia piu ni kwenda kuhutia arata akwa area 3 Paulo wa Gudra Edwin na Hezekia aria tutenagia wira nao ndarikia kuma kanitha-ini Ngai amurathime na mwike wega na kamwisho ni ati Ngai amwike wega na mutungate na mwike wega kanitha wa Satellite Azarach family Satellite Kawagware tongoretio ni chairman mwarimu muirure tumwita mwarimu no etagwo chairman muirure na Chiarede Rusi
enlarge othe ngai amurathime na gwike wega tutungane Nyeri Saturday tugitwara mwarimu guthie kugakirathimo kuri aciari. God bless you. Wow, tugithire kama mwirero kwa gikuti nitoko tukiari maundu makigi uriri wa ciana ana ngwicira no korwo gitaukirwo makiri maundu mutho kwa tukiari na gukiuga gakihoka hihi thini wa generation ino zero tukiri nayo mako mugithikiriria mugo mugicenjia hari murakira mugere muregenyukite kuronani kakimena mitambo ngeithie abandu othe makorwo kuria group-ini ya fans wa kama wa mwakite mugeithie muno rucio wa muthenya wa umuthi remwere muthi na mbere na tunyitanirire ugo githie maito na baba makiri kuria mwena wa Kinyona kuria mwena wa Kigumo mugeithie muno rucio-ini rwega rwa muthenya wa umuthi ngai amwende na murathime na thank you ni kundira na mitugo ikiri miega gutoko tugikiarĩria tokorwo ti ore ndikigire ha na ni ndacoke ngabe niguo yes nginyige muthenya wa rucio tukiaria maundu makigi utetini gagitoka mwa gibera nyumba iko na mobi utire makoro twetha tumenya kuramata na ramata gakigana gurucio murigeini nake ati dati arigwiraga murigo wa mundu mwe gorogwe muritu makiria gukira murigo kiri na andu eri na gwiraga ati uria mwarie aniguo mwega makiria gukira uri uhithikite ngoro-ini ya muria mukwaria ni kwenda na kwaria ati gutugaciragia muthenya wa rucio muthenya mwega muhoreru ngai akwende na akurathime. Thank you.